Tũrakinya ceceni-inĩ ya Agape Special Center itũũra-inĩ rĩa Kĩamũmbi kũrĩa ciana iria cirĩ na wathe wa autism cigomanithĩtio na ciana iria ingĩ arĩ njĩra ya kũmateithĩrĩria gũthoma. Nancy Wanjirũ, mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno, akiuga atĩ thengia ya gwĩka ciana ici therapy, njĩra ĩmwe ya gũthoma gwa ciana ici nĩ gũtukana na iria ingĩ amu nĩ mahotaga gũkobia ũrĩa ciana iria ingĩ cireka. Ciĩna mawathe in general ikoragwo na ngarama nene tondũ mwana ũyũ kũrĩ ciana imwe irĩ na autism na irĩ na ndawa iratũmĩra na ndawa ĩrĩa ya raithi mũno nĩ ya 5,000 na ĩrĩa ya 1,500 rĩ aciari aingĩ matikoragwo na wĩra. Thengia ya mũthutũkanio ũrĩa ciana ici citũngagio na aciari ao, Wanjirũ augĩte nĩ cikoragwo na iheo cia mwanya, ceceni ĩno ĩkĩmathomithia maũndũ matiganĩte ta gũtuma, kwenja na ona kũrĩa tũrakora ũmwe ũrĩ na autism nĩ DJ. No njũrie nginya thirikari itũ mangĩnyita itemi mateithĩrĩrie center ta ĩno Agape Special Center, nĩ tũhotete kũnyita aciari na ciana, aciana igoka tũgaciĩka therapy na bado tũgacithomithia life skill. Tũracemania na Michael Ng'ang'a ũrĩa wonete ũhurũko mũciĩ-inĩ ũyũ ona gũkorwo we wathe wake nĩ wa kuona, augĩte ona thengia ya gũthomera kothi ya massage ndarĩ ona nginyagia attachment nĩ kũregwo na kũrĩa rĩu aratungata ciana ici cirĩ na wathe wa autism. Ndathi ndathoma course ĩyo ya massage ndirĩ ndona attachment, nĩ njikarĩte kahinda karaihu mũno ndirĩ ndona attachment. In fact tiga nĩ gũkũ kwa Madam Nancy gũkũ Agape ndĩrokire gwĩka ciana massage, ndirĩ ndona, gũtirĩ kũndũ kũngĩ ndĩ ndathiĩ ngona nginya attachment yenyewe ndirĩ ndona. Helen Maina na Michael Kamau nĩ aciari arĩa marĩ na ciana igĩrĩ cirĩ na autism na cerebral palsy o mũndũ, makiuga thabarĩ ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ nginyagia kuonera ciana icio thukuru. Warehe mwana gũtirĩ mũndũ ũcagũraga mwana, waigĩria mwana mũrango ngĩti ĩno ya Agape, mwana ũcio egũthaka nĩ ekũingĩra kũu kĩrathi ona nĩ egũthambia indo, nĩ arabundithio nginya gũthambia indo, gwĩka tũmaũndũ ũguo ũguo. Agape nĩ tũteithĩtie na kĩndũ gĩtagwo therapy ya na gũtũikarĩria ciana tondũ ngĩ ndona kĩbarũa harĩa ndĩna mũndũ wa kũndorera ciana, nguoya ciana icio ndĩcirehe Agape ndigĩgĩkwo therapy thiĩ kĩbarũa. Ciana rĩu niĩ rĩrĩa ndekũrĩa ndĩna ciana ciina mawathe, ciana icio nyina nĩ aremirwo nĩ gũcirera, rĩu nĩ niĩ ndakĩoire wĩra ũcio wa gũcirera mpaka today, na ndĩragĩũka wega although kwĩna mathĩna maingĩ. Ta rĩu niĩ wĩra wakwa nĩ kwandĩka mũirĩtu, kamwandĩka akaremanwo na wagathiĩ tena indo ta pampers nĩ cikoragwo na goro mũno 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 mũno, icio nĩ indo ikoragwo na goro mũno. Mothe kenda maugĩte nginyagia kothi iria aciari mahetwo nĩ ceceni ya Agape nĩ cimahotithĩtie kwĩrũgamia amu ti kaingĩ metĩkĩragwo mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo. Magunĩkĩte na ũhoro wa gũtuma na ũndũ ũcio nĩ ndĩraigua ũkĩngenia tondũ nĩ ndĩrahota kũigĩrĩra thani ya irio metha-inĩ, na okorwo nĩ tũindo tũrĩa itarahota kwĩgũrĩra nĩ ndĩrahota kwĩgũrĩra, nĩ ndĩrathiĩ kĩbarũa na ngahota kwĩgũrĩra. Ngiribotera Inooro TV kuma Kĩamũmbi kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.